Ndamugeithia na ngeithi cia wa mwathani muriega ringi agendia mwihoko hamwe mahoya-ini ndakora mukristo haha wa Catholic ndamuona na taira ndamenya neo njohaga na ni ndi wa Catholic kuria gitithia kanitha itagwo St Francis St Augustine thiini wa parish ya Garariga na njuge twi guku kumiriria family Mr Kagodu kwire ni pole muno na ngwire ngai uria oguraragia ngoro yo nowe tugukuhoera oke atuike wa kumuhonia na kumumiriria mwita family ni njuite kaundu kahuthu last year hindi ni tariri niguo my father ngai aramwitire na oguo twi haha noguo muokire mucii mukinyumiriria Kagodu ngwiciria he wiki ndwaga guthi macakaya kumiriria andu riu umuthi nithu turoka gukumiriria tondu iyo ni nature na ndungigarura nature ndimwire mwitikire ati uguo niguo guthiite gatwika no kumuhoera itagwo Josephat Kinyanjui ni undu wa kwenda kwa ngai na andu aitura ritu ria kuria Rarikirenga makahe mweke wa kumatungata DMCA na rira mukuhituka hau mugithia hau Nyambari mwatonya mwanyua cai muge wathe ni uka kuriha ni nguka na ndimurihire cai tondu muri andu wega tondu ithuĩ tugiraga mboga guku na tugakena njuge o ringi pole sana ngavana ni thengio ni guka gutumiriria hamwe na entire MCAs turi andu arari na atongoria arari na mawira macio uraigua makigwetwo ni majority leader matiikitwo guku kinari ona gwitu Rarikirenga noguo ngavana ekite kundu guothe na kira tungika no kumuhoera ngai ahote guthi na mbere gutukinyia haria twagiria gukorwo tugikinya nigetha Kiambu tuhote gukinyira kaunti iria ingi na ni atutwarithitie wega muno asanteni sana. Thank you so much, Your Excellency Governor, Mheshimiwa wa Kiranga, hamwe na colleagues na aikari othe a Kinari na arasa muciĩ ũyũ ndamugeithia inyuothe mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hingo ciothe na kai tugeithanie na guoko ũguo. Asanteni sana na niĩ njĩtagwo Nyũtũ wa Mwere na MC wa kũrĩa Kimende kana Kijabi Ward na nĩ njũkĩte kana tugoka twĩ hamwe na nigetha tuhe family ya Mheshimiwa Kiranga matongoretio ni baba Kiranga na family yaku yothe tukwire pore muno na ni gutigwo ni wa mbere mutumia waku uria urendete muno makiria ugacoka family yaku kana ciana ciake itongoretio ni Mheshimiwa magaitigwo ni mamu wao kira tungiuga ngai amuhurukie thayo githe tiguo ndicokie ngatho muno ona ni undu wa ona colleague tondu hindi mogioka guku gwitu Rari Governor twicokia ngatho tondu ona kwagia heho Governor kunjuragia kana gutire gathagiria igiro haria riu amwira riu Governor no nginya muthi no nginya menya andu akinari uria maikara kahinda gegothe kana tiguo nigetha maundu mothe makiagirire niguo wa mbere twendete Mheshimiwa Kiranga na Kiranga turakire nake bunge wengi tukoretwo nake tugatirithania maundu megie uthii wa na mbere wa kuria Kijabi ndi maundu ma kuria na oroka na make guku no ndiragiuka na koguo kiria tungikiuga ni pole muno na tondu Mheshimiwa muthenya wa umuthi ngwiciria Governor kiumia giki ukoretwo na maundu ma muciĩ uyu tondu ni ndirikana ukinjira ati kiumia giki kirathira riu umuthi ati Monday niguo Governor plan ati guka kwa Mheshimiwa Kiranga na nigetha mateithanie wira wa indo iria cia fertilizer na mbembe. Governor kigia mihango agicoka agitira akiuga guka ninge Friday ninge ndi uria gekire ni tondu akinjira hi ninge ndakora kwina undu ungi kuria ugitira muthenya ungi niguo twakinyita report iyo na ninge Governor akiuga riu hatikiri undu ungi na Governor agwituhe maundu maria makiri ku mbere no tukwire pole muno tondu na tondu ni tuwi ati we na Governor ni mukiruta wira muko mukiruta wira handu hamwe na ni mugibanga maundu maguku na tondu tutikiaria maundu maingi gwa kahinda gaka ithe tungiuga ni ati ithe tukimomeriria ta family na tukimera Ngai amwe amarathime na meke maundu mega na tukire hamwe. Asanteni sana na Mungu abariki. Mwathani agocwo ringi Ngai witu ni mwega na hindi ciothe agendia mwihoko hamwe mahoya-ini hamaritwo njitagwo Joe Kigara kuma kuria Gatundu ya muhuro wodi etagwo Ng'enda kwa mundu etagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni mwamuririkana ni mumuhoyagira
ngoragwo bunge na heshimiwa ya wenzangu, ndi mutongoria wa bunge wa aria anini, ti aria akuhi, aria anini manjetaga minority leader, na ndi maheaga gitio muno to ni turutaga wira nao. Mbere ndehe ndumiriri yakwa ya macakaya kuri family ya mheshimiwa Kiranga, ni murata wakwa na ni mundu nyendete muno, na ni tutungataga nake kundu kuingi, especially committee ho iria twetaga ya kugitira kigina kiria turutithagia wira Kiambu nio budget committee. Na uguo mheshimiwa mbere yauga niguo kuhana. Mheshimiwa ona mathabu matiroka wega athukaga akaihuria ta rori iria cia tene twetaga cia Isuzu. Koguo mheshimiwa uthie na mbere ndukagwagwe, ni undu ni njui mwihoko waku kana kioneki giaku ni gwethera andu akinari kiria kiagiriire na kumumathira indo ciao. Koguo mheshimiwa itikira rabirabi citu, Ngai akumiririe na akuhe hinya wa gwitikira atiriri ni itua ria Ngai na gutiri umwe witu utakagera njira eno. Ndikwaria muno no njire gavana na njire heshimiwa ya wenzangu ati ibuku ria Ngai riria twira tutikanoge ni gwika wega, ni tondu ihinda riria riagiru ria kinya ni tukagetha ki magetha, niguo iratwira. Koguo magetha haha ni wagiriru andu a Kiambu na tutikunaga kuruta wira tondu ucio niguo wira mwatuheire. Ngai wa moyo murathime na mwike wega hindi ciothe. Asanteni sana. Thank you, Mheshimiwa Kiranga tuwire kaundu. Thank you, Your Excellency, our Governor, Dr. Paul Kimani Wamatangi, my fellow MCAs, na andu aria mokite gutumiriria hwaini uyu mwega. Kai ndimugeithia ni mwageithika. Tugeithania iguo agendia mwihoko hamwe mahoya-ini ni undu wa ageni aria mokite hamaritwa njitagwo Dominic Mbugua wa Kiranga na ingi ni manjitaga Kagondu na ndiriraga hĩndĩ ndanjagia siasa ndarugamite na kiama kia Agano, koguo Kagondu ritikoragwo riritwa riakwa. Ndarugama na kiama kia Agano rũri rwa kiama kiu rwari Kagondu na andu ni mwanyendete muno, nikio ritwa Kagondu riaingirire gavana na ndaiguire kinya rimwe bunge makinjita Kagondu. Koguo ni wega mukamenya haria rioimire hau na andu ani manyendete na nie ndimutungatagira na ngoro imwe nyendete tondu na inyuĩ ni mwanyendire. Njokerie gavana ngatho o hamwe ngicokagiria MCA ciaya. Ithuĩ ni twahotwo ni wendo wanyu. Ndirakirite uguo ngeciria gavana no uke muciĩ ta ũyũ na nĩ woka kũrora mbũri ĩmwe yaku ĩrĩa ĩhinyĩrĩrĩkĩte. Nĩ watoria ngoro citũ na nĩ tuona ũrĩa weka family. Koguo Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Niĩ nĩ ndahotwo nĩ wega wa andũ aya. Niona ndekei ndĩmwĩre niĩ nĩ ndahona. Mwaima gũkũ nĩ ndahona. Atĩ andũ aya nĩ mamenya kũrĩ andũ ngoragwo nao. Niĩ nĩ ndahona. Ona andũ aya nĩ mamenya nĩ ndĩ arata. Thengiũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũngĩka tiga ũguo mwanjĩka. Ngai amũrathime mũno mũno. Muoka ona kwagĩa heho ngoro yakwa nĩ honu. Ngoro ya andũ aya aitũ nĩ yahona. Aya nĩ mamenya kũrĩ andũ tũkoragwo nao na andũ tũiyũkanĩtie. Rekei ndĩmũrore rĩngĩ njuge Ngai witũ amũrathime. Na to nĩ njĩraga Ngai kaũndũ no nguga nĩ ũndũ wanyu. Gavana no ngwĩra Ngai kaũndũ nĩ ũndũ waku. Nĩgetha ona ũrĩa ũgũtua gũgũkĩrĩra aremwo nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ weka. Tondũ ti gĩko kĩega. Mũkwenda kũnjĩra rĩu niĩ ndĩraigua atĩa? Ithe ndikĩra mũndũ mũkenu. Mũroigaga ndirĩ arata yaya. Na mwana o harĩa hothe ndathiĩ ngoragwo na ara. Ithe itiguo. Kinya my boss governor ithe to mũrata wakwa. No oke kwa mũndũ agĩthũire. Mũtikĩhũre rũyo naniĩ nĩ mwana igotha. Rĩu njoke ndĩmwĩre ngwenda gũcokia ngatho icio cia mwanya na ndikwaria ndeto nyingĩ. Nĩ mũnjagaga maingĩ ndĩratungatagĩra mũtumia ũcio ũhurũkĩte. Na nĩ pole tondu maundu maingĩhire tutinahota kinya gũkorwo na portrait yake nigetha mũke na mweke ati no nĩ tũgũthondeka mũyũka wa kana nĩguo tũkamũhurũkia. Nĩ njũĩ no mũgoka mũnyitĩrĩre na ndĩrĩre gĩthũri kĩanyu tondu mũrĩ andũ a bata, mũrĩ andũ a goro. Majority watongoria andũ a muoka ũndũ itekwĩrĩgĩrĩire. Ndĩrambire hamaira na inyuĩ muoka ũmũthĩ.
Ngai witũ amũrathime mũno nĩ mwahota mũciĩ ũyũ na nĩ mwatũhota na wendo wanyu ngabana na andũ aku nĩ menyire nĩ ũroka ndona mũnene ũmwe tũkoragwo nake ndigũgũgweta haha no katwarora maũndũ na tuona nĩ maũndũ nĩ maikarĩte wega ngabana nĩ ndagũtĩĩa mũno tondũ na nĩ wetĩkĩra kũingĩra gwaka mũndũ gaka kanini waingĩra na watũthikĩrĩria hau na baba witũ nĩ twakena mũno ngabana na nona niĩ nĩ wakĩona ndigĩkomeire matũ mũno Ngai akũrathime rĩu kwoguo ngabana ona he kaũndũ anjĩra andũ aitũ oiga ngirĩnda nĩ gũka gũkũ nĩgetha haha gathondekwo wega kabara gaka gathondekwo wega na gaitwo mahiga na kahihinywo kwanja ndaheo kinya kĩragita gĩgũga kĩhihinyĩte ũguo oiga ciũke atĩ mũtumia ũcio wĩtagwo wa Mahĩndo ũcio tũrerete na hinya mũnene mũno atĩ agatwarithio ũrĩa ekaga atĩa endete githĩ itiguo githĩ ngabana ndagĩtwĩka wega tũtikĩmũhũrĩre rũhĩ rĩu niĩ ndigaconoka ngeraga andũ ngari waingĩra hau ũrathiĩ na 80 okay rĩu kwoguo nĩ ndaigua ndakena mũno na ndacokia ngatho na ngabana no atũrutĩire no he ũndũ ũmwe ngabana wa bata mũno ũrathiĩ na mbere wa bata pio no cio nĩ nguga na ndikuga maingĩ wĩkĩte nĩ wakĩte ICD ciothe na nĩ ũkuga tondũ wakĩte mũgwanja ũtigĩtie ici na nĩ irokire kuonwo mũgwanja wakĩte biũ na harĩa hatigarĩrĩire hanini gĩa kĩnarĩ nĩ ngũmenya nĩ tũkũrora nĩ haha na thĩna nĩgetha gĩthiĩ na mbere no nĩ twakĩire ICD mũgwanja na to ICD cia itherũ nĩ mũrona cirakwo ona kĩmwe kĩ harĩa mũkiumĩra na to gũkũ kinya mwena wothe kinya na kũrĩa Kamae gũtirĩ handũ atakĩte atigĩtie ithatũ mũthaĩ-inĩ na handũ hetagwo Kamae na kũrĩa gwĩtagwo Ragia icio ithatũ na nĩ nyone nĩ contractor ithe ũcio ndũkĩrĩ mwega ngabana nĩ atũthondekeire thibitarĩ kũrĩa araruta nyamũ ciĩtagwo asbestos iria ikocaga kinya cancer aratwehereria tũrathondekerwo wega mũno na mabati ona gũtuĩka ndĩna kĩrĩka ngabana kinya ĩrarĩ level 3 ndĩronire yandĩkwo level 2 tũramaka na mataneti ĩrahingwo rĩu andũ maranjũragia atĩrĩrĩ ĩkaine atĩa mwecimiwa yakĩnyihio rĩrĩa wacoka rĩa kerĩ hau nĩ ũkũndorera ngabana mataneti ĩcoke marĩkie kawĩra karĩa karatigarĩte na ndĩkae gũcokio level 2 tondũ nama ĩkahingwo mataneti na ĩkandĩkwo na ĩrarĩ na nurses cia 8 ĩtigarĩtie 3 hau ũthiĩ ũrore tũtikae gũgĩcoka na thutha ngabana na ngabana nĩ aroraga kaũndũ karĩa ngwendaga kũmwĩra ka ngabana karĩa ndenda kau nĩ nguga mũranjĩtaga wa ngũnia nĩ mũraiguĩte ndĩrakĩte atĩ ona kũrĩ andũ maranjĩtie gwĩka campaign maroiga atĩ kĩnarĩ tũtibatarĩte gwakĩrwo na ngũnia nĩ tũrabatara kũrutĩrwo kawĩra gathaka nĩ mũramonire arĩa marahoya kura mere methe mbũthĩngĩ tondũ ngũnia nĩ twanjĩtie kũruta na ngabana ũyũ hĩndĩ ĩyo arokaga rĩ ndĩmwĩre hĩndĩ ĩyo arokaga gũtũhe bataraitha na mbembe tũrakorwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ aratĩria tondũ nĩ mũthuri wa bata roiga ndingĩũka mũheci mwena kĩrĩa aratĩria nĩ arokaga kũraunchi ũhoro wa gwĩkĩra kĩ na nĩ ndehe nĩ mũronire kinya mũthanga harĩa nĩ mũite na kĩ nĩ aranjio kwanja na tiniĩ ndoigire ti harĩa heragwo Ngai aratongoririe andũ acio marekĩra marokire maroiga ĩkaraunchi ĩrĩa ĩ haha ndĩrona na haha nĩho haitĩtwo matirio nĩho ngabana gũka kũraunchi kabara gaka tũracũthĩria gakona haha gakĩrĩire harĩa tamaka na tiniĩ ndoigire no kũigua ndaiguire matirio icithiĩ hau ndaigua ithiĩ hau nĩ handekire na ĩtwaraithe na rĩa mwana amua mũtheru nĩ gũtuĩke guo atĩ maitho makwa matiriumaga nja makona ngũnia iria ndekire atĩa ndekĩrire rĩu ĩrai andũ acio methe mbũthĩngĩ tondũ ngabana wa Matangi manyitanĩire na Dominic Mbũgua Kĩraga nĩ manjia kweheria kĩ na ndaraca cia kĩ icio twakaga cia mĩtĩ githĩ itiguo niĩ yabutha ndahũrĩire ngabana thimũ ngĩmũikĩria ngĩmũria ngabana ndipe ĩno akĩnjĩra ca niĩ ndoiga nĩ itherũ ngabana ndigũkũhe niĩ njereria niĩ ndona takataka ũcio wehera na nĩ wanjĩtie tondũ ĩrĩa nĩ Nyambũre nĩ mũrakorire Nyambũre na matirio ihau na karabati kaigwo hau rĩu nĩ mũkuona rĩu nĩ gũthiĩ rĩ mũroigaga ũhoro wa tũbara nĩtuo tũtathondeketwo na mũkahũra rĩu nĩ mũkuona tondũ ngabana angĩkorwo nĩoka niĩ ũndũ itekwĩrĩgĩrĩire rĩ ona ta inyuĩ mũroiga ndĩna ũhinga tondũ niĩ ndetwara ũguo mũtinona ngĩetha gĩtĩ kĩrĩa mũnene gũikara nĩ wangũconokete mũrĩ o haha githĩ ndiagĩra mwĩ haha ndakĩũria mũnene tondũ ndigũkĩrĩgĩrĩ niĩ ngugaga no jokes
niĩ ndona menyugi ũguo nĩ ndaigua ngoro wega mũno Ngai witũ ndagĩkũrathime ngabana na niĩ ndikwaria mũno no nĩ ngwenda tu introduction ona matikwĩyaria mũtigakĩũria atĩrĩrĩ kaĩ Kagondu akoragwo wiki andũ aitũ arĩa tũciarĩirwo na inyuĩ-rĩ mũtiũke na ciana itigũka tondũ nĩ nyingĩ ithuĩ tũheagwo twana biũ ngabana koguo ciana nyingĩ mũno cingĩũka tũtingĩona kĩharo arĩa tũciarĩirwo ũkai ũrĩa wothe wĩ hakuhĩ baba ndũkĩona nĩwe ũtongoretie tũrore baba ndũtongorie nĩgetha andũ mũtigathake na mũthuri ũyũ he is overnight koguo nĩ kamwĩrĩ kega na tũrerete twĩ ciana ciake haca tiga ici mũrona nĩ 16 mũrĩra irohe mwaigua tarĩ itherũ nĩ imwana 10 na airĩtu 6 that makes yes na nĩ mwana nĩ kamwana ona tũrĩ akũrũ kũmũkĩra koguo mahĩndĩ ũrĩa mũkũrũ kaĩ athire kũmwanake mũtiũke nyina iganjo Simon nyina iganjo good ndũ tokĩte airĩtu matirĩ kuo kamathire Agnes we wĩho nyina iganjo matirĩ kuo rekei ndĩmwĩre ingiuga ciana ciũke haha na tũcũcũ rĩu no mũkĩeherire inyuothe gũkũ na ithuĩ mũthuri ti wa ithe twĩ hamwe haya ũyũ etagwo Mahĩndo na nĩkĩo baba etagwo wa Mahĩndo ũyũ nĩwe mũkũrũ gwitũ na akĩaria tũkoragwo tũkirĩte ki ithe tuwega ũguo nĩ tũmũhũrĩre irũhi ũyũ nĩwe ngũmwĩrĩte baba witũ ũyũ no nĩ tũramũkanirie tondũ araugaga atĩ ndegũtigwo nĩ ndari yake tũramwĩra we tũraikara nawe ndũrĩ kũndũ ũreka atĩa ũrathiĩ tũgũikara nawe na ndũkae gũtumania egũikara ũyũ nĩwe tũrĩcuaga nake tondũ rĩu-rĩ nĩguo kũbatiĩ ithe ti wega nĩwe baba witũ nĩwe Simon Kĩranga no nĩwe tũrerete ũguo wothe ũratuona twĩ hamwe hũrai mũthuri ũyũ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ baba wa maitũ ahũrirwo nĩ stroke 20 years ago 206 atĩ ndangĩrerũgamirie ũguo atũraga acuhagĩrĩra ciande cia baba witũ maũndũ mothe arekagĩrwo nĩ baba ũyũ wĩra ũrĩa arutĩte he is a living saint ta Mother Teresa na nĩ sorry nĩ ndakũndikĩrĩra ũguo ũyũ mũrona mũthuri ũyũ na ndarĩ haro na mũndũ mwĩkũona mũndũ wĩ haro na mũndũ ndatũkĩtie mũthuri ũrĩkũ ũyũ nĩ mũthuri wa ndikũmũhenia nĩ mwatarĩka mwana ithe mũtiatarĩka mwana ũguo ũyũ mũthuri wĩra ũrĩa arutĩte na akarutĩra matha maitũ nĩ aratũtigire no wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ ũyũ mũthuri tũtirĩ na ciugo tũngiuga ta ciana ciake ithuĩ tũtirĩ tondũ tũtiĩkĩte atĩa tũtirĩ baba thengio Ngai akũrathime mũno ikara haha ikara hau uma no cio nĩwe tũrerete wĩtĩkia-inĩ agaturera kuma tene ũcio na ndendaga handũ he haro mena maitũ ona maitũ no ngetanire ngoma ũkuona ũhoro oiga gũkũ ti kwa macaitani ũkuona ũhoro twĩ hamwe tũreretwo wega nĩ harĩa tũngĩthũkia maitũ nĩ athire nĩ nguĩte nĩwe mũkũrũ haha nĩ tũrĩ na ũngĩ ũwetagwo Peter Ngarũiya nĩwe ũtuĩtwo baba wa mami ũcio tũtigĩte na ndũĩ twĩ Gĩthũmba twĩ nake onani nĩ akĩhũrĩrwo rũhĩ ũcio ndaikara thĩ haya tũrathiĩ ũrĩa tũthiĩte mũkurakuru nĩguo twĩranaga ũyũ mũrona haha ũyũ nĩwe ũnguĩte ndarĩ thutha wa ũyũ na akoragwo kũrĩa Mombatha ndĩmũcokerie ngatho tondũ na ingĩramwĩrire hena koritũ nĩ aranyitanagĩra na ithuĩ etagwo Paulo Ndũng'ũ na nĩwe tumanĩte thutha nake brother thank you nĩ ũkinyire karibu sana twaima ũcio he handũ ndiganĩirwo nĩ ngũheire rũtha we he handũ ndiganĩirwo ũyũ nĩwe mũkũrũ witũ Simon ndarĩ kuo ũyũ nĩwe mũkũrũ witũ tondũ mami wao nĩwe warĩ mũkũrũ gũkũ no nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani ta mĩaka mĩaka 20 years ago koguo nĩ mwakĩona na ona matiĩtaga ũcio ũrakuire matingĩmwĩta cũcũ na nĩwaigua nĩ cũĩ ona ta rĩu ona okorwo nĩ gwĩtana gũtiga mbica ciathire kũgĩtanwo mbica-rĩ arĩa mamwĩtaga mami-rĩ matingĩmenya nĩ cũĩ mamwĩtaga mami tondũ nĩwe ũramarerete na mwanake ũcio na nĩ mũthuri nĩ athuri mena ciana ng'ima ona cio ingĩ ta haha-rĩ
nĩ arathime we Ngai amũrathime mũno haya twĩna ũka brother ũyũ nĩwe wĩ thutha wakwa tũmĩtaga Son Michael no rĩtwa rĩake etagwo Michael wa Kĩranga ũyũ nĩwe wĩ thutha wakwa nĩwe ũnyumĩte kĩ thutha ithe ti wega ndũikare thĩ brother angĩ othe ndĩragweta me thutha wakwa ndũngĩ ũcio ũngĩ etagwo Sparkle no rĩtwa rĩake nĩ Thande iria cia mwaki nĩ mwaciona na nĩ gĩthũmbona o ta niĩ tondũ tũgĩtuĩtwo kwa mami twĩ hamwe mũhũrĩra irohĩ nĩ mũspako ũcio ndarĩ wĩrehagĩrĩra ndũke gaka nako nĩ kairĩtu gaitũ gaka nako nĩko ge thutha hau getagwo Agnes Wambui kena twana tũgĩ no nĩ tũgĩteithanagia ona ngabana watũhe basarĩ nĩ tũkahea tondũ twana tũgĩ na rĩu no akĩigua one mũhũrĩra irohĩ etagwo Joseph Njoroge rĩu ndĩkwĩhinga ndainĩ ndĩrenda muone andũ arĩa matigĩtwo nĩ mũtumia ũcio mũnjĩre kana nĩ atigire mwana ithe ti tũkĩre Ngai nĩ wega etagwo Joseph Njoroge na nĩ wakĩona nĩwe wana hau wa gatatũ na nakũkũ thutha nĩwe wa gatatũ na kũrĩa thutha ũũ nĩ namba cia kĩ namba cia kũraihu 10 na kĩ haya rĩu rĩ ithe to wega ena andũ agima ona ũyũ na atĩ nĩwe wakĩhinga nda mũhũrĩre irohĩ ũka ũyũ nake nĩ mwarimũ witũ teacher athomithagia kũrĩa Naivasha nĩguo koragwo Naivasha ũũ twĩ nake no ithuĩ tũkĩrĩ handũ twĩnyitĩrĩire ngabana ũngĩthara gũtuĩrwo nako no kana gaitũ rĩ kagĩa na handũ no wega koguo ũyũ etagwo Zakaria Njũgũna nĩwe wa thutha piũ na ingĩta ciana ciake no wone atĩrĩrĩ ireta ũyũ ũhurũkĩte cũcũ na gĩkĩ nĩkĩo kĩhinga nda kĩa anake no wone nĩarutĩte we mũhũrĩre irohĩ ũkawangarĩ witũ rekei ndĩmwĩre ũyũ rĩ ona tũtingĩrumwo nĩ mami nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ kairĩtu gaka nĩko gatũrĩte na mami witũ maũndũ-inĩ mothe ona kwagĩa thĩna no tũmagwo rĩrĩa ũtarĩ na thimũ tũngĩhũrĩrwo atũgĩre kairĩtu gaka nĩko gatũrĩte na maitũ haha kuma tene kinya tene na tondũ maitũ nĩ aragĩthire rĩ karĩ ona hinya Ngai witũ akũrathime wa Ngai witũ na nĩ ũrutĩte wĩra nĩndaruta wĩra mwega Ngai amũrathime tũre Mheshimiwa Kĩranga makobi nĩ Mheshimiwa Kĩranga nĩ ahonire tondũ wa gũka gwitũ ithe tiguo tũkĩinĩria ibungo igĩrĩ peke yake na nĩgetha tũthiĩ